Kĩhingo-inĩ gĩkĩ kĩa wabici cia gavana wa Nyĩrĩ niho Charles Wachira aratũraga arokaga kũhoya ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. No ica ikuhĩ Wachira akoretwo atakwĩyumia nyũmba ũndũ wa kũmakania arĩ atĩ nginyagia abatara gwĩteithia eteithagĩrio gũkũ nyũmba. Hota ndarĩ gwa gũthiĩ kahinda, ndarĩ mũndũ wa kũmũhe irio. Wachira agatwĩra atĩ tiga nĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina ũrĩ ũndũ ũmwe na andũ a itũra makoretwo makĩmũrora angĩakuire tene. Nĩ ndakirire gũteithagio nĩ andũ, gũteithagio ũguo kũheagwo tũirio nĩ andũ a nyũmba. Thutha ũcio nĩ macokire makiuga nĩ manogio nĩ niĩ rĩu ngĩambĩrĩria gũthiĩ taũni. Mathĩna mothe ma Wachira mambĩrĩirie rĩrĩa akũranire arĩ na mũrimũ wa kansa, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie atinio kũgũrũ, na kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wake ndũigana gũcoka ũrĩa warĩ. Niĩ hau nĩ ndathire general ngĩandĩkĩrwo kũrengwo kũgũrũ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kansa hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki. Thutha ũcio thutha wa kũhona nĩ ndaheirwo rũtha nĩ ndagĩtarĩ cia general. Thutha wa Wachira kũrengwo kũgũrũ kũmwe nĩ ũndũ wa kansa, nĩ acokire akĩgũthwo nĩ ihiga kũgũrũ kũu kũngĩ, na hau akĩremwo nĩ gũgatwara rĩngĩ, na nĩkĩo arĩa mamuonaga kĩhingo-inĩ kĩa gavana matamuonaga rĩu. Ndĩratũra kĩhingo-inĩ kĩa gavana hau kĩhingo-inĩ nĩho ndĩrahothagia, ngarokaga ho tene thaa ĩmwe ndĩrakoragwo ndĩho. Rĩrĩa arwarire mbere ĩyo nĩ ahotaga kwĩrĩmĩria ta andũ arĩa angĩ, nĩ ahotaga gũthiĩ ciĩbarũa, nĩ atemagĩra andũ mĩtĩ, nĩ atũragĩra andũ ngũ, na nĩ ngũrikana nĩ kũrĩ hĩndĩ akoragwo akĩbokera marori thumu. No gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ akĩambia kũrwara kũgũrũ gwake kwa mbere gũkĩgĩa na thĩna, na rĩrĩa kwagĩa na thĩna akĩremwo nĩ gũikaraga gũkũ, tondũ mũngĩrora geography ya gwake nĩ kũndũ hirĩ, na koguo nĩ akũremwo nĩ kwambata na gũikũrũka. Igũrũ rĩa ũguo Wachira ndarĩ andũ ake, kuona ndakoretwo ahikania, na Margaret Waithera nĩ wokoretwo akĩmũtungata ona gũtuĩka arutaga wĩra wa ciĩbarũa. Mũthuri ũyũ kũringana hĩndĩ ĩrĩa okire, kuma rĩrĩa okire haha niĩ nĩ niĩ menyaga kĩrĩa ekũrĩa na kũnyua, wĩra nĩ kĩbarũa ndutaga rĩrĩa ndona, tondũ to mũthenya o mũthenya aca. Na kuona gũtirĩ mũndũ wĩhotaga, Wachira nĩ orĩtie andũ a wendi mwega kũmũiguĩra tha na kũmũteithĩrĩria na njĩra ya kũrigitwo ona gwa gũikara. No nyende mandeithie na njĩra o yothe, onakorwo nĩ kũndwara thibitarĩ. Kũndwara thibitarĩ no njuge nĩ njĩra ĩmwe, tondũ mwĩrĩ ũrĩ na afya nĩ ngũhota kwĩumagarĩra kwĩyethera irio itagweterera gũtengemea mũtumia wa my brother. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Makutano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.